Jeff Kuria TV, be a champion. Bwana dudu. Kok ya aku hidup yang nyumba nih gua jira. Heh? Kok hidup yang nyumba. Sudah kamu teh. Kamu kok tuh hal. Anu enak kalau lagi. Heh? Ikira gak kofia doka make, doka gue ada problem. Ikira gak kofia. Ah, toh yo mesti gini tas. Kudu terkod. Preparations mun record easy. Akiugaria manakua ne makarioka afari sai make
murutan yo yo dikirelia ne kwalia rome mogwa ja anji nomwe ore ambere akei kiamutumia matande kara kege amutinu agekwai ore awakere ndio ya mutumio sio ne kwasia lere muru anji na masiaro Natana siare ramuru anjina masiaro Na kia kenjito neke motino agetua Ore awalata tona kia kemudhapia Matana ikara kegea motino agetua Wakana taguo na wagatano taguo Arumia siote mogo ajama agedira Ugire kuna goikie Todote tio de jandie no ngairo arendie namogo dadie dia todo ni wapame ngayaro utia thuria ya matwe sira vega namogo dadie dia todo ni wapame ngayaro utia thuria ya matwe sira vega suse ah yesi azamba itio taga mwakirege nyama esa mano ya buda ne poisoni Besawe nasio ni jega ide loge kuo Darekio haha ni gurara dena kireba Besawe nasio ni jega ide loge kuo Darekio haha ni gurara dena kireba mutoe Mama kiwi nyakwa heli bae bae Wetu ya sabe ujiga na nieta miaka Oke akabiro keja katasi ya maiga Mama kiwinya kejera sere Mama kiwinya kejera sere Miaka ya kunea lega tuikaranie Miaka ya kunea lega tuikaranie nawe Nieki ukagu waku doke takoli ya vera Oede daleki ya kera dhiki ya fomfo Kejera gota idia ego ikaraga duka ine Noki enerelia goma gego aku Noki enerelia goma gego aku Nego gota idagie gota idafu Nego gota idagie gota idafu lea endo Leune dadi edo diwede makanika Garajisi aku kano keige siode Mudha mimoge ikagia maitho na kabere Edha mudhuri walikale aku Jethe kairetu kalikale akwa Jethe kairetu kalikale akwa ikie Patana mosie Kana kauga kwato asiarete nawe Gayaro gateithia gakure na kirathimo Nego ingiga kwaitonete ogwikia Ikane to muimo neire geto mutigaire Aya rusikirusikirusikiru Adone dona ne waimana rojorai Koguru gwakwa ndeithia ngakurire mbere Utoro wa thi ni uri kinya muthia Tuinuke kuri baba tutwirwo na kihoto Wewe wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Njoroge. Njoroge kana ũ? Kana Ndundu nĩguo mananagia. Wĩna mĩaka ĩigana?
Rĩu ndĩna mĩaka 35. Aya. We na wĩtagwo atĩa mũhũri wa Kĩnanda? Niĩ njĩtagwo Ivan Kariuki. Ehe. Kana Fani. We wĩtagwo Fani. Njĩtagwo Fani. Nĩ niĩ hũraga drum set. Drum set haha bandi ĩno ya Dudu. Bandi ĩno ya Dudu. Aya, we na we wĩtagwo atĩa? Majĩtaga Njoroge Mũini. Njoroge Mũini. Ona YouTube noguo majĩtaga. Njoroge Mũini. Wĩna mĩaka ĩigana? Ĩna mĩaka 29. 35, wĩna ĩigana? 37. 37. Wena wĩtagwo? Njĩtagwo Peter Mwaura. Rĩu Dudu nĩ brother yakwa. Rĩu no niĩ nyendaga mwena wa gospel. O we wĩ mũhonoku. Ĩĩ tondũ wa gĩthomo. Rĩu ngaigua ngoro wega mũno na rĩrĩa araina ici ndakira rĩ. Twathiĩ kĩgoco nĩ niĩ ndũragia. Very good. Amen. Tanjĩra atĩrĩ, mwanake ũyũ wanyu kaĩ nĩ kĩĩ andũ mataragĩũka gũkĩmwonaka kũragĩthiĩ atĩa? Ona ndakoragwo na ũru. Ũyũ nĩ wa Ngai na nĩ arĩ kĩheo tondũ na nĩwe watũmire tũmenye nĩ tũrĩ iheo no tũtikinyũkana yani tũtihotaga gũthiĩ na mbere gũkĩra handũ harĩkũ but kũrĩ igũrũ kwĩ Ngai ta atĩ no arĩ ona wega Ngai nĩ akũgũteithia. Amen. We wĩna ĩigana mĩaka? Niĩ ndĩna 40 years. Ala. Ndĩna 40. Ndĩna 40. Very good. Wewe ndio wakionekana ndũikarĩte ta Dudu. Wewe nĩwonekana nginya wĩna mawanu. Niĩ ndĩna mĩwanu. Nĩ gũkũra. Nĩ Ngai. No ũrĩa ndanakwĩra nĩ kazini yakwa ũrĩa Njoroge Mũini. Nĩ kazini yake. Ĩĩ nĩ witũ. No nĩ nyina gospel. Wewe na wĩna gospel. No ndake ũtuga. Nĩkĩo haoka kũina ũrakira. Tũgakira kira wani. Tũkia haha rũi mũjiru. Nĩkũhere rũrũ wa wanu mani. Tũgũka kĩgoco. Tatuire muoroto waku kana kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa ĩ, nĩ ndĩriragĩria mũno gũtuĩka mũini. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo maũndũ magĩtũkora tũkaga kĩrĩa rĩ. Hinya nĩ hinya twagaga. By the way, tũngĩona hinya no tũthiĩ mbere, no tũthiĩ hanene. Na nĩ wakĩona ngita onayo no kũhoya tũgĩthire kũhoya. Na nĩ tũthiaga tũkahoya tũkaingatwo. Tũkaingatwo. Ĩndi, onda gũkĩre. Tũkaimwo. Nĩ wamenya ciene citikĩrĩ ndokeirwo ũndũ. Ngita ĩno nĩ yao? Nĩ akũhoya. Nĩ akũhoya mũhoete? Very good. No mũndũ ũcio nĩ akĩmũheaga? No nĩ ndagĩte gũtũgia. Agagĩtũhe. Very good. Rĩu mweciririe atĩa mũinage mũrĩ atatũ? Kũringana na tondũ nĩ kazini yakwa, nĩ ndĩ na kĩheo nake ena kĩheo, ngiuga ndĩmwethe. Nake ũyũ tondũ nĩ oĩ kũgũthagũtha rĩ, tũkĩmwetha. Very good. Na nĩ ndĩmomagĩrĩria. Ona kũrĩ ona thĩna. Ona kũrĩ ona thĩna. Na nĩ mũreraga mũndũ ũgwĩtwo Gacathi wa Thuo. Oke, ta mũinĩ ũrĩa mũramũinagĩra. Mũinĩ ũrĩa mũramũinagĩra. Arĩa maraina kĩgoco matigakĩine rũrũ matigakĩgwo matikanakĩimwo gĩathe rũcio. Kana korwo nĩ kĩtũkũrũ. Aya, inyuĩ na nyumwe kũrĩa gwa TikTok twĩhaga na mũndũ ũgwĩtwo Dudu nĩ aranjĩtire na gũkũ. Men's World asanteni sana. No twende tũteithĩrĩrie kanda ĩno nĩgetha yume gũkũ macani-inĩ. Yanjĩra gũkũ nĩ kũhinyĩrĩrĩku sana sana sana. No twende ĩkiume na gũkũ. Ndakĩmĩra ndakiuga njũke ũmũthĩ. Ona nyuma thiĩ ũhiki ndaheana wĩra wa MC nĩgetha mwanake ũyũ nĩ atũma njigue. Kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Otherwise twĩ gũkũ gwĩtagwo atĩa mũthuri? Wanjenga. Wanjenga. Gũkũ gwĩtagwo Wanjenga. Kwa Mũthai. Hakuhĩ na Gathũgũ. Hakuhĩ na Gathũgũ. Gũkũ nĩ Gĩthũngũri Constituency. Kwa Mathi. MC wanyĩtagwo? Wanyũtũ. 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 Very good. Na gũkũ nĩ gwa Gathoni wa Mũcomba. Kwanyu nĩ kũrĩ gũkũ tũrĩ bwana wa Dudu? Dudu. Gũkũ? Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Gĩthima. Gĩthima. Wanjenga. Nĩ ũrĩ mũtumia? Hehe. Kũragĩthiĩ atĩa kawagĩikara ũguo mũthuguri? Maica makĩritũha. Nĩ warĩ nake? Agĩka atĩa? Agĩkũnjũka? Akĩtunya nduma. Nĩ warĩ na kana? Ĩni. Getagwo atĩa? Getagwo Wanjikũ. Getagwo Wanjikũ. Wanjikũ na Wairimũ. Na Wairimũ. Aja warĩ na twĩrĩ? Ĩni. Ũguo nawe ndũrĩ kau, Aya basi, nĩ tũgũcaria kanda ĩyo ĩramwega ĩtagwo atĩa? Kariũki wa Ũnjuku. Very good. Andũ a TikTok twĩ haha na njamba ĩno ĩgwĩtwo Dudu. Nĩ Dudu kana nĩ Ndundu? Dudu. Wetire Dudu nĩkĩ? No kũmũtua. Nĩ gũtua waturwo. Ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũnyita, ndĩrona mũndũ arauga reke kanda ici cigũrĩrwo ngita. Very good. Asante sana. Mahũrĩre makobi. Ũgana ikandu magũrĩrwo ngita. Peter Ikenga, Jeff make arrangements, we buy guitar for this band, asante sana. Bebeni microphone, Men's World, asante sana Magimu kio na your husband. Guitar yao, sawa, bebeni yo marekira ita microphone. Let me just check, have a story to share, MC Stivosti, Agnes Mwangi,
Mama Kelizi, huku kuna network mbaya sana, nataka muone mahali tuko leo. Tuko place mbali sana huku. Okay, kuna watu wanatuona hapa. Kuna watu huku leo. Mutikigaitha ni hau gai, hi. Hi. Kinyana maituko kumokile kuona jaba. Na kuna domaratu wa machani goko. Very good. Kwa hana kada, na wewe itako watia? Itako Samuel Jari. Yeah? Dumiro becha muge ati Jeff Kuria aratumirwo becha citwa rara ngoda ndumutumire mwanake ucio wa guko kwanyu 0715 mitomewega 113 sokera ringi 0715 113 oitha kawaje ni amugaithia rekenya na kana ndumwikire haha Waithaka ukaha waithaka waje ukaha mara moja twali na kadaisi haya tuthina mbere na kuina nigetha tu supporte kadaisi mara moja twende kazi tuna kana egwetwo dudu ne moini sorry ne dudu sorry waithaka waje ni ukaha bari ka monake ne dudu ne weyo we haha na mainagira guko machani ne na mena thina tondu ni ukora ona nyimbo rekodete No, saku rekodi di da rekodi. No, di na nyebo igia bireria kuina. Kuina nyebo igia bireria kuina. Ugu muroto waku munene gutuika muini munene. Na riu ume gicagi giki. Nyume macani. Nyume macani. Muruta wira uriku. Nii. Oo othe guku, ibarua. Ibarua ini ucio. Ah, very good. Haya. Andu aria moya nambeo. Ebu kuje ucike hapo. Umeandika? Ipina hapo, yandike hapo ndio watu waone. So, agikorona muhote kuteithiriria Jabeno, arama renda kugura gita hena bada atuma hau niko drone. Aya dehaha, video igere siaku, sia ruboro ya okoro tugete ni sioneka. Okay. Kutike sihode makofi. Makofi! Kwa tako niko drone, amesema atasimamia video mbili. Aya, thank you very much my brother. Aya, aduma dhina berna goka. Aya, very good, nejaga nanie. Maureen Mwas, Nico Drone together, very good. Waithaka waje ni ukaha, live we know, tike maodo 15. Ah, very good. Yeah, ni oka. Woi, narekoro ka network, nige kore heki, yeah. Woi, mwadha ni teidia waithaka. Okay. Haya, niwe kuina karaiko? Karaiko. Ah, waithaka? Koko maa niko network. Network. Network koko nige dhina kiumu. Waithaka? Network nira. Irare hamane no tuha na jeshi yaku. Ndiramiona. Ira faba na gufaba na ha kidogo kidogo. Kiregeire mutwe ta keneho. Enda ribaro wake. Wera ora da maina roboro akurumwe. Ni roboro idaka. Kau aja kan? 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 Kau aja k
mutu ire gukiraga nago atuka ire no hare mudenyo moe tatari ganera tere atwa samanie kware mori kumi mweri wagatadatu mwaka mwetuku mweri wagatadatu mwaka mwetuku doira nyua matori mia daratie nigedo liganire ire nedare miro neke nekwa heire neke special Aya reke nyumene ke hore video ariyo tucoke tumire hare kambe tu na uko kundu kiandameni kundu kuraihu muno ni goma twara studio ni gure studio yao yothe na kuhura ngita matigatide mukie kuresha basi mutigora makofi ah very good ugo reke turi gaturi kia tumire na guku tuthi tuinira hare afaragithi ti hega eh thank you Sa brother, thank you very much, my brother. Sawa. Aya. Bas. Barabara kabisa. Bas, leure. Aru inai. Ukureta wina nyabosi kan. Udoku network. Nai sasa. Okay. Facebook la. Sa. Facebook inaenda. Iko sawa. Sawa. Aya, tuende kazi. Adwa Facebook karibuni sana tu yuko wita kwa mwena wa Komodai. Dudu, ugo wita watia? Gathogo Sublocation. Gathogo Sublocation, Komodai. Wajenga Village. Wajenga Village. Sasa wadua Facebook, tunatafuta usaidizi wa hawa jamaa watoke kwa ushago. Mume woko wisagi, kwenye kazi. Uwe takuwa Dudu niwe star. Na kiole ane mkodu wake wa drama. Uwe takuwa? Ifani. Jeroge Moini. Unake ni Jeroge Moini. Uwe noyo maina kakosu pero. Noa ya deo, aneo mago nye kito. Maina kakasa. Ya hapa hapa. Aruta
wa kuriuka akiu aria manatua ne makariuka afarisa imake yukiro muno todu matuire metikitie bigukwai uhoro waku ne wagikinya muiso na ndu wacoka gucoka muoyo ringi Make muera muruta ni oyo dikereria ni kware arume mugwanja nyino mwe Urea wabere ake ikia mutumia Matana ikara kegea mutino agekwai Urea wakere ake oya mutumio sio Ligua sario lera muro njina masiaro Amo sasa, tuna kazi Natana sialera muro njina masiaro Na kia kenyito neke motino agekua Ulea wagata tona kia kemodabia Na kia kenyito ne motino agekuae Wakana taguo na wagata no taguo Arume asio de mogo ayama agedira Muruta ni oyo toyo oro sio toigue Todo ne waigane kore na korioka Ede warume asio de makarioka Motumi osio aga koro wale wau No make motina gandiri eto suje Omboto gake na ke ore oke gake Jesu ake Eta kemera gotitari eta buguo Iguro gotire denata wadeno Madena mako ikana ko ikania Ne madena mambo uro yo alio ae Iguro gotire ko ikana ko ikania Ko une moizo amesiria madeno Waigo ikara tapani Ino ikare Waigo ikara tagedio Ino ikare Waigo ko ikania kagwe Ino ikare Jeff Kuria TV, be a champion.